ceceni nino ya borithi ya Ruiru nikuo Ekuirwo eri a njama cia uici wa kiahinya marahingiirwo meterire gukinywo igoti-ini niguo kuhingurirwo thitango cia mahitia ma uici wa kiahinya. No kuringana na OCPD wa Ruiru kurekwirwo ati mathaa-ini ma utuku Ekuirwo aya maofanirie abithaa wa utuku makimuita makimuthinikania na thutha ucio kubunja murango wa thero kuria mahingiritwo na marethara. Oho aya eri marorire utuku na marathitangitwo na mehia ma uici wa kiahinya na maratanyitwo gukinywo igoti-ini muthenya wa gatatu. Mihangó ya gwethana na Ekuirwo aya nimambikitwo muingi ukiurio kuhura report ceceni-ini ino mundu angiona kana amenye kuria ohwo aya mari. Kuura kwa ohwo aya kwahota guthararia thayo wa muingi kuona mathitangĩirwo ciĩko cia uici wa kiahinya. We are still pursuing them. No turethana na ohwo aya na nituroria muingi mahure report ceceni-ini ino ya borithi mangiona kana mamenye ohwo aya. Nitukuruta mbica ciao kuri muingi niguo guteithĩrĩria kumanyita. And try also to assist the police in tracing them. Ringera ni atianirie riboti ati kwina abithaa uroragirwo hitahitano-ini ino akiuga ucio ni muhuhu na no muborithi umwe uragurarire. Oho marorire kuuma thero no ti ta uria gukwandikitwo ngathĩti-ini imwe ati he muborithi uroragirwo. Andu ni mamenya no muborithi uraguraririo ni ohwo aya na marethara. Before these two prisoners escaped. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Bio wa Wambui.